Mĩeri 15 kuma President William Ruto aiyũkia wathani, matanya ma mũingĩ na atongoria a gĩtarũ kĩa Mount Kenya marĩ kũgaĩrwo keki nene amu nĩmehothire gũteithĩrĩria thirikari ya Kenya Kwanza kũiyũkia ũhotani. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo atongoria kuma Mount Kenya nĩmathethũkĩte o ũrĩa thikũ irathiĩ na mbere na kũinĩkĩrĩra kuona ciĩranĩro nyingĩ cia kũrora aikari a gĩcigo gĩkĩ itironeka gwĩkĩrĩrwo makĩria. Kwa ihinda rĩa mbere niĩ ndĩ mũndũ mũkenu ta secretary wa Celeb tondũ kuma rĩrĩa devolution yokire gũkũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ magavana kana makaunti makoretwo makĩruta wĩra marĩ ika. Kũringana na mwandĩki wa ngwatanĩro ya magavana gĩtarũ gĩkĩ kĩarie Badilisha augĩte matigũtigithĩria kũririkania President William Ruto gũkinyanĩria tabarĩra iria erĩire aikari a gĩtarũ gĩkĩ. Gĩkũyũ akiugaga atĩ rĩu karĩa kararĩra nĩko gakĩongithagio rĩ, rĩu nĩ ũndũ ũcio wa gũkorwo tũtiraria twĩna hamwe rĩ, no korwo nĩkĩo maũndũ mau marekĩka, na no ngiuge ũndũ ũcio no ũkorwo wĩna ũhoro wa ma thĩinĩ waguo, na nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩratũma tũke hamwe. Badirisha augĩte nĩ kĩeha kuona tabarĩra cia kũguna mũingĩ wa kaunti itiganĩte ikĩrũgama aha akĩrongoreria ũthondeki wa barabara ya rami ya Mau Mau ĩrĩa ĩnyitithanĩtie kaunti ya Kiambu, Nyandarua, Nyĩrĩ na Murang'a. Nĩ tũkinyĩte handũ tũkona mbeca iria irahũthĩka na kũrĩa matũra marĩa ona gũtakũraga kĩndũ iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa CDF, iria ihũthĩkaga thĩinĩ ona mbeca iria tũheagwo cia exchequer, ũtonga ũcio igoti rĩkoragwo riumĩte gũkũ. Ũguo nĩkĩo tũrenda tũrute wĩra gũkũ na ma industry maingĩ makorwo me gũkũ. Badirisha nĩ atũgĩrĩtie ũnyitanĩri wa magavana a gĩtarũ kĩa Mount Kenya akiuga nĩ ũmahotithĩtie gũtangĩkĩra mathĩna matiganĩte marĩa mamagomeire gũkũ akĩhinyĩrĩria thirikari nene gũteithia harĩ gũkũria na gũtheremia gĩtarũ gĩkĩ. Na acio angĩ othe kuma kũrĩa Tharaka Nithi, Murang'a nĩ tũiguithanĩirie atĩ rita rĩrĩ tũtikũ let down Celeb na no nginya ĩrute wĩra twĩ hamwe. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ ahinyĩrĩirie atongoria a ngathĩ itiganĩte kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kũnyitanĩra na kwaria na mũgambo ũmwe mategwĩtigĩra harĩ gũkinyanĩrio gwa ciĩranĩro iria mũingĩ werĩirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Ta rĩu mahũa mau ngũkwĩraga ma pyrethrum, Nyĩrĩ nĩ gũkũraga pyrethrum, Kiambu part imwe, Murang'a, Naikuru, Laikipia na kũrĩa kũngĩ. Twĩ hamwe nĩ tũkũhota kuma haha tũthiĩ mũrĩmo na twĩke negotiation na bargain na investor na twamwĩkĩra mathabu ma Pareto ĩrĩa egũkorwo akĩ process mũndũ ũcio ndangĩrũgama. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.